Akiaria hindi ya kuhingura ceceni ya ukinyaniria wa kiriu thukuru-ini wa kothi cia moko wa Kajiado ya irathiro Gitengera kaunti-ini ya Kajiado, Minista wa ukinyaniria Eliud Owalo augite thirikari ni yareire mubango mugima wa gutigirira Akenya ni mamukira motungata ma bata ma thirikari kuhetukira rurenda rwa eCitizen. Tutahakikisha kwamba wananchi wanapata huduma za serikali katika eCitizen platform kutoka mahali popote walipo, hata wakiwa nyumbani. Itakuwa kati yako na simu na serikali. Owalo augite mubango uyu ni ukunina unduire wa tene wa Akenya gubangaga raini wabici-ini cia thirikari na oroho kunina ungumania, kuona amwe a maabitha a thirikari ni metagia mahaki niguo gutungatira Akenya. Tutaki maneno ya kulazimisha wananchi kuenda kwa maafisa ya serikali. Unakuta maafisa wengine wanaitisha hongo. Hapana, maneno ya kuitisha hongo kwa maafisa ya serikali, hiyo tutazika katika kaburi la sahau. Mwena-ini wake mũmbunge wa Kajiado ya irathiro Kakuta Maimai oetie mbeũ njĩthĩ gũtaũkwo nĩ bata wa ceceni ĩno na kũmĩhũthĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire makĩria harĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra. If you are a content creator, if you are a website developer, if you are a programmer, if you are a designer, a digital designer, you can do it, all of it right here without even going all the way to Nairobi or anywhere. Mubango uyu wa Ajira Digital ukoretwo ugitambia miri ya gwicigo itiganite cia bururi o riri ruhuho rwa utaramu wa kiriu rurahurutana thi ng'ima. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wabũi. Good morning.